Mareto kuharireirie Inoro hwaini. Tunapata mifano michafu sana ambao tunaambukiza watoto wetu. Kwa hiyo hatujapata mfano mzuri sana tangu jana hadi leo ambao ni matusi machafu hayafai. We therefore demand that the president and all political leaders exercise language, conduct and leadership worthy of the offices they hold. Ikundi cia muingi kuga mĩario ya president ni ragithie wabici yake gitio. Munaharibu hewa bure kabisa. Ama namna gani? Hawa watu ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? President gutetera marakara make akiuga ratho ni mungithaniro. Igoti kugiria kugarurwo kwa wendia wa mugunda wa Rafael Tuju. Na mavururi mamwe kugĩa na unyihu wa maguta kurumirira bara ya Amerika na Iran. Negatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV nigwetikira kuntene na ithi thiini wa mutaburuko wa mohoro mathemwe mari andiki aitu a mohoro matinda kona ciothe maikumatheria ningi guthomera ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyutu na akimutithiriria na njira ya ciiko ni Njoki Shege na tukiambiriria ni ati ikundi citanyiheire 20 cia kurwira ihoto cia muingi ni ciukirire njikanirio ya mĩario gatagati ka President Ruto na mwena wa mung'ethaniro. Ikundi ici ciugite mĩario ya President Ruto ni agithĩtie wabici yake gitio kuona ni kurutana nguo. Gĩcumo Joseph ni uratuhingurira na ndeto eno. Ikundi cia muingi itongoretio ni cia kurwirira ihoto cia muingi ni ciumĩrĩtie na gũkĩrĩra mĩario irumi gatagati ka President William Ruto na mwena wa mung'ethaniro. Mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu. Atongoria arĩa marĩirie mwena wa Athi River maugĩte mĩario ya president ni yagĩire wabici yake gĩtĩo gĩa gĩgatiba kuona nĩyo wabici ĩrĩa ĩtĩkĩte mũno. The conduct that continues to degrade the presidency is appalling. An institution and symbol of national unity that belongs to all Kenyans, as espoused in Article 131 of the 2010 Constitution. Article 73 of the Constitution is unambiguous. Authority assigned to a state officer is a public trust. It must bring honor to the nation and dignity to the office. Maugĩte mĩario ĩno ya kurutana nguo ndĩrarehe rĩera rĩega rĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ makĩũria president gũkorwo arĩ mũhiano mwega na nĩgetha aheke gĩtĩo. It vests in the office the responsibility to serve the people and not the power to rule them. We therefore demand that the president and all political leaders exercise language, conduct and leadership worthy of the offices they hold. Chapter 6 yetu katika constitution yetu ya Kenya ambao inazungumzia maadili. Tuna watoto ambao wanatazama runinga zetu na kusikiza redio zetu na vile vile kupitia katika mitandao tofauti tofauti ambao akiona mifano kama ile kutoka kwa afisi kubwa sana katika nchi hii, tunapata kwamba tunapata mifano michafu sana ambao tunaambukiza watoto wetu. Kwa hiyo hatujapata mfano mzuri sana tangu jana hadi leo. Ni mongereire na kuga ihinda-inĩ rĩrĩ ya Kenya mabatie gũkorwo makĩrutirwo wĩra no handũ-inĩ ha ũguo nĩ ũrugarĩ wĩkuo wa ũteti ũtarĩ na kĩguni. We demand a stop to the interference of places of worship. Their lawful mandate is to protect the right to assemble, speak and participate, not to distinguish it. You answer to the constitution, not to political instructions. Beo njethĩ ihinda-inĩ rĩu nĩ moretio kũhe maitho atongoria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gũtua matua ma arĩa marenda makamatongoria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Kurumirira mĩario ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio ni President William Ruto muthenya wa ira oro ũndũ ũmwe na atongoria a mũng'ethanĩro, atongoria amwe kuma mwaho wa Linda Inchi nĩ makomithĩtie ndeto ĩno na njĩra nene.
Kuringana na atongoria aya maigite mutongoria gikoro gia president ndagiriire gukorwo akierekeria mirute no mbere ya muingi kuona ni arite mihitwa yorungiriru wa mitugo niguo ehoko na ehokirwa wa vici Ikua wa Boshi niguo tuhariririe riboti ino. Mathaa manini tu thutha wa njikaikanĩrio cia mĩario gatagatĩ ga President Ruto na ng'ethanĩri yake. Mĩario no nĩ imenereirio nĩ atongoria kuma mwaho wa linda nchi. The president cannot climb from the high office which he occupies and come down to have violent exchanges, verbal exchanges which do not bring honor to the Republic of Kenya. And I think the President of the Republic of Kenya to behave in a way that he behaved yesterday. The moment you get annoyed as a president, what decisions will you make? Merekeirie kiara kiao kuri president kuona afatie gukorwo ari muhiano mwega kuri bururi. What example are they trying to show those who are coming after them? Must leadership just be full of goonism, violence, insults? We don't want our kids to come out the way things are happening. Insults everywhere from our leaders. William, wache hiyo mchezo bwana. Ihinda-inĩ riu nĩ morĩtie president atige kũingĩrĩra utongoria wa thibitari ya Nairobi Hospital na kũrĩa morĩtie atongoria ya thibitari ũyũ arĩa maikĩtio ngono marekererio. And we ask that the state gets its hands off the health sector. The correct focus of the state should be on the rundown public health system, the hospitals that are not being paid, the patients that are not being supported. Oho nĩ maugĩte marĩte kĩama matirahahũrwo nĩ itua rĩa Winnie Odinga ũrĩa nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga rĩa kwehera ngwatanĩro-inĩ ya Linda Mwananchi. So I would like to tell Winnie that she's bigger than the pond where she's going. She should join the ocean, and this is where the ocean is. Is that they want to do an NDC where they are going to confirm a list of officials. That is not the direction that progressive forces in ODM want. So I do not want to be part of it. I would have been wanted to be part of it if there was going to be a contest. Marĩtie ũũ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na wathuri ya kiama kia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri na Nyandarua nĩ mathingatĩte ateti kũiga thayũ na gwĩthema na ũteti wa irumi kuona nĩ ũracora mbica njũru marĩtio mekeno Murang'a kũrĩa marehetwo hamwe nĩ mũmbunge wa Dia George Kariuki Tore Joseph Wachira aratarĩria. Makiaria marĩ mwena wake no Murang'a, ambunge George Kariuki wa Dia na Kwenya Thuku wa Kinangop mahinyĩrĩirie bata wa thayũ na makirie kũhe ũtongoria ũrĩa wĩkuo kanya ga kũruta wĩra. Rumirĩra maũndũ ma emotions kana mairumi na makwaganĩra gĩtĩo hĩndĩ ĩyo tũtingĩthiĩ hanene ta rũrĩrĩ. Twĩka atĩ njĩra ĩrĩa tuonetio nĩ arĩa marĩ mbere itũ tumitirikite tugaikũrũka tutiraheo gĩtĩo tondũ na ithuĩ tũtirehe gĩtĩo. Ciugo iria cingiuma tũnua-inĩ twitũ ta atongoria. Haha magĩthingata bata wa ũnyiti mbaru wa thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Twĩke mathabu tondũ siasa nĩ mathabu. Mheshimiwa William Ruto atarĩ na kura ĩmwe ya Mũgĩkũyũ already ena kura milioni 7 iria cirũmĩrĩire. Mũndũ ũcio ena milioni 7 cia ndũrĩrĩ iria ingĩ na cia gwake mũciĩ agakorwo akĩbatara gũkũ gwitũ kura 700 acoke gĩtĩ-inĩ. Ya andũ aitũ thirikari nĩ gathondeko twĩnja. Na wathuri magĩtongorio nĩ athamaki kĩama-inĩ makĩhinyĩrĩria bata wa kũrĩmĩra ũndũire na ihumo ciaguo arĩ nĩ hamwe na mabara marĩa mathiĩte kũrĩa gwĩkagĩrwo magongona ma Ũgĩkũyũ. Marĩa manyuagĩrwo nĩ ng'ombe nĩ tũgũthiĩ twake kĩna kĩngĩ hau mũndũ ũgwĩka tũroiga atĩrĩrĩ nĩ tũnengerwo mariũko ma tũrĩ athuri githĩ tiguo na nĩgetha tũhande mĩtĩ.
na ni welcome omundu athibwaki kwao sub county cia Murang'a ni mugwanja we angikoro umite Kangema uri chairman wa Kangema no angikoro kure umite muthimu rutere moya kinde ku ora kwenda kumenya mukurwe koguo ni tuguthothe atiriri kaundu kau werwo ni muthuri ogwitwo miaka ka barabara na muthuri ogwitwo Kahiga ahinyiriria tungirorerwo ka barabara kau no tuigue wega mwaka uyu utamaduni ndi gitumero kia maundu mau mothe celebration thirikari uke haha ikorwo ige celebrate culture ya Mugikuyu hamwe na athuri aya kiama giki kiama hamwe na atongoria giuteti aria mekinyitie mahinyiriirie bata wa uteti wina thayu na ugima mwerekeraine wa githurano kinene kia mwaka ukite. Ngiribotera Inooro TV kuma Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nigatho muno makiria Wachira. Tugithi na mbere ni ati President William Ruto ni wathiite na mbere na icera riake ithuiro wa bururi kuria anyavarite na kuruguria imwe cia tabarira cia uthii wa na mbere mwena uyu na oho kuha atongoria aria mataramunyita mbaru kwihanda thutha wake ona thengia wake gukirwo ni gikundi kia atongoria a Kenya kumana na irumi njino iria maikanirie na atongoria a mung'ethaniro. Thiko ya kere President Ruto no onekete gwakiriria mwaki wa irumishi. Gitonga wa Wambui wewe no horo yo ona makiria. Endele Rais Ruto. Thiko ya gatatu ya icera ria President William Ruto ithuiro wa bururi atuikanitie matura matiganite kaunti-ini cia Busia na Kakamega kuria aruguritie na guthurima tabarira cia uthii wa na mbere ari hamwe na kumerera gwako gwa kiaro kia Busia kiria gikuhuthira ciringi milioni 900. Leo tena nimefika hapa Busia kwa sababu vile najenga stadium kubwa Nairobi, pia nimekuja kuanzisha ujenzi wa stadium ya hapa Busia, na hiyo stadium itakabilika kabla ya Disemba. Igoro wagwo President erire Kenya matige guthikiriria aria maracambicura kioneki giake na atego Busia erire Kenya ati mbere ya wathani wake uthirete ni mekuyonera Singapore na maitho guku bururi-ini. Ile Singapore tunasema tutaanza kuona kwa macho na tutaona kwa macho hapa Funyula, ama namna gani? Kwani nyinyi watu wa Funyula si mkiona kwa ma TV sijui manini, si mnaona manyumba mrefu Singapore? Munafikiri ilimea? No ona thengia wa President William Ruto gukirirwo ni amwe atongoria na Kenya kumana na irumi nduru iria iragithia kiene gitio kia wabici yake onekete gwikira matumbamba kuona thiko yake ri kirumanirio. President athiete na mbere na gutheruka irumi na njino iria manjetie guikaniria na atongoria amwe na wa mung'ethaniro. Nimewapatia ilani wale viongozi wote wa ukabila, nyinyi nafasi hamuna tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo pepo yenu ya ukabila na chuki hamuwezi kusambaza katika taifa letu. You have no chance to spread electricity and hate and to cause mayhem and division in the Republic of Kenya. President augete ona githiaga na mbere na gucokaniria na atongoria a mung'ethaniro na kuriganirwo ni gutungatira muingi wa Kenya na oho kuhingia ciraniro ciake kuri bururi. Unaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea, ama namna gani? Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi 1% of my time I will deal with you. 99% of the time nitafanya barabara, nitafanya affordable house. President ni oritia Kenya matigetikire kugayukanio ni mirurumo ya kiuteti iri rathamaka na ithenya-ini riu metikire kwihanda thutha wake na marirukie mwihoko na wendo wao kuri thirikari. Maana tunasema tano tena. Handu-ini ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Maana tunasema kugena kuo munini wa President Kithure Kindiki ni oriti atongoria a mung'ethaniro kuhe President William Ruto gitio akoro onao ni marenda maheo gitio kire kimagireire. Kindiki aigete atongoria a mung'ethaniro ni merutete mutugo muru wa kurumaga President, mutugo uria thirikari itegwitikira. Mogi wa Maina ni utuhariririe riboti ino. Munini wa President Kithure Kindiki ni ayumiritie na ururu muingi gutetera munene wake President William Ruto
uria wikete migwe miruru ya kiuteti yerekeirio atongoria a mung'ethaniro aria oigite makoretwo makimugita. Kindiki oigite no muhaka atongoria a mung'ethaniro mahe wabici ya president gitio akorwo onao ni marenda kuheo gitio. Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Akiaria hede ya guthurima mifango etiganite ya uthii wa na mbere gicigo-ini kia ubunge gia Chepalungu kaunti-ini ya Bomet, Kindiki oritie president kuhorera akiugania kung'ethanira na atongoria a mung'ethaniro. Hii madharau na rais Ruto imetoka wapi? Na hawa jamaa, mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli, aniachia hawa watu. Hawa ni watu wadogo kisiasa, wengine hawajakuwa anything, wamekuwa tu mbunge one term. Kindiki ateterithitie atongoria aria maratongoria kuruma president mari na iturwa nene thirikari-ini inde makirutururwo ni kuremwo ni wira. Wacha nione tu tamia rais William Ruto. Inde uyo ni ahuriire ndebe kampeini cia guthurwo ringi kwa president William Ruto, akiuga wira uria Ruto arutite ni gukamucokia giturwa-ini gwathana itena ria keri. Bona hawakuambia Uhuru Kenyatta one term? Bona hawakuambia Mwai Kibaki one term? Girifotera Inooro TV reto riakwa ni Mwangi wa Maina. Uri wari minister na muteti Raphael Tuju ni agite na ihumuka thutha igoti nene ria Nairobi kuruta watho wa kugiria kuoyo na kwendio kwa mugunda wake mwena wa Karen. Tuju akoretwo king'ethanira na endia a mugunda aria marendaga kwendia mugunda wake gukirikana ni aremetwo kuriha ngombo kuri bengi ya East Africa Development Bank. Tuju ahandite cira igoti-ini na akenda kurugamio gwa gukorwo mugunda ucio ukigarurwo kuria igoti riambite kurugamia mugunda ucio kwitukira jaji Moses Ado. Kugina kuonia ati mavururi matiganite thiini wa thi ni maanjitie kunyihia uthiri wa maguta magitariria kwaya gukorwo no nyihu wamo kumana na bara ire rathi na mbere gatagati ga vururi wa Iran na America manyitanire na Israel. Vururi wa Tanzania ni wanjitie gwaka matangi manene ma kuiga maguta riri nacio iganda cia muingi wa Ethiopia urito unyihia uthiri wa maguta. Guku Kenya thirikari yugite kuri na maguta ma kuigana kwa ihinda riri. Rere bara gatagati ga bururi wa Iran na mabũrũri ma Amerika na Israel irorete kunina thiku 20 ni kwajiti kugia no nyihu wa maguta na gas mabũrũri-inĩ matiganite thiini wa thi thutha wa thuguri ya maguta gikiriro-ini kia Hormuz kuhingwo. Bururi wa Iran ugete ndũgwĩtĩkĩria meri cia maguta gukirania hau, rĩrĩ naguo bururi wa Amerika ugete ni kũgitĩra meri cia maguta iria irakirania. Ngucanio ĩno nĩ ĩtũmĩte thuguri ya maguta na gas ĩikũrũke na mabũrũri mamwe nĩ manjĩtie kwĩbanga magĩkũĩra kwaya gũkorwo na ũnyihu wa maguta rĩrĩ thogora wa thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ũkoretwo ũkĩambatĩra. Thirikari ya bururi wa Tanzania kwa muhiano ni yanjitie gwaka matangi manene ma kuiga maguta niguo bururi ucio ndukahatĩrĩrio ni unyihu wa maguta bara ya Iran ĩngĩthie na mbere. Kwa Wizara ya Nishati kuimarisha akiba ya kimkakati ya hifadhi ya mafuta au National Strategic Petroleum Reserve ili kuongeza uwezo wa nchi kujilinda dhidi ya misukosuko ya kimataifa na nishati ikiwemo mabadiliko ya bei katika soko la dunia. Kama tunavyoona misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa 13% mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda. Gicunjĩ kia 20% kia maguta maria mahuthikaga thiini wa thi mahitukagira gikiriro-ini kia Hormuz uguo riria kiahingwo kumana na gitumi oro giothe mabũrũri maingĩ thiini wa thi ni mahutagio. Lakini tumuombe Mungu watu wale wakae juu ya meza wazungumze wakubaliane na hii misukosuko iishe ili dunia irudi katika hali ya kawaida kuendesha chumi za nchi zetu. Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed na kenioretie iganda ceceni cia maguta na muingi wa bururi ucio unyihie mahuthiro ma maguta tondu gutiramenyeka riria bara ya Iran igathira.
Bũrũri wa Ethiopia ndũrĩ gĩcukĩro kĩa meri, ũguo maguta marĩa mahũthĩkaga bũrũri ũcio maingĩraga kũhĩtũkĩra bũrũri wa Djibouti ũrĩa ũrĩ rũgongo rwa bũrũri ũcio. Mũingĩ wa bũrũri wa India naguo nĩ ũtabanĩtie mĩrũrũngano ya gũtetia ũnyihu wa gasi ya kũruga na gũcinĩrĩra iganda-inĩ itiganĩte. Bũrũri ũcio wa India ũrĩ andũ bilioni 1.4 na rĩu andũ aingĩ nĩ manjĩtie kũhũthĩra ngũ kũruga kumana na ũnyihu wa gas. Gas ĩrĩa ĩhũthĩkaga bũrũri-inĩ wa India yumaga mabũrũri-inĩ matiganĩte, mamwe mamo arĩ Saudi Arabia, Iraq na Qatar, na tondũ marĩ hakuhĩ na bũrũri wa Iran kũrĩa kũrĩ na mbara, thũgũrĩ ya gas na maguta nĩ hĩngĩtwo na gũtũma kũgĩe na ũnyihu. Mũingĩ wa Thailand naguo nĩ ũrĩtio ũnyihie wĩkĩri wa nguo iria ihũragwo bathi ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Athomi a mohoro bũrũri-inĩ ũcio na aruti wĩra a thirikari nĩ morĩtio matige gwĩkĩra thuti na nguo ingĩ iria ihũragwo bathi. Makĩria ya ũguo, mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũrĩtio ũnyihie macini cia nyũmba iria irehaga heho kana ũrugarĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ, minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi augĩte thirikari nĩ hagĩkĩte mĩbango ya gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na ũnyihu wa maguta. Thogora wa maguta mweri ũyũ ndũnongerereka ũkĩringithania na mweri mũhĩtũku, mũingĩ ũgĩeterera kuona kana thogora ũcio nĩ ũgũcenjia mweri twerekeire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho mũno makĩria Mũriũki wa Mũcoki. Bũrũri witũ wĩna maguta ma kũigana. Twambe tũikirie nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Turakunyitwo ni Blue Valley Hair and Beauty College. Tuthomithagia hairdressing and beauty therapy cukuru-inĩ wa gĩkĩro rĩa ũtambũrĩkanĩte gũkũ Nairobi harĩ gũthomithia ũthaka. Tũgũthomithagia kothi cia hairdressing, beauty therapy na ũthomithagio nĩ arutani njorua arĩa mahĩtũkĩtio nĩ TVET. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kana ũhũre thimũ 011-771-5757. Twĩ Kĩgwa Springs, Kĩgwa Road, Ridgeways, Nairobi. Blue Valley Hair and Beauty College. Education to create stewardship and entrepreneurship. Halo, my friendy. Eyo nĩ thimũ yaku hau. Tamba ũmĩoe guonie. Nĩ wamĩoya. Good. It's goody. Rĩu hũra 0704000111. Hoko ni Fahari Homes Kenya. Hora otwaro broti ne Kithioko. Dakika ithano kuma Thika Garissa Highway. Hoko kukureta gukura 50 by 100 no 160,000. Na title deed Oka Eastern Bypass igoro wa Naivas Kamakis. Third floor room T7. Leo tukiugi atia. Hanyoka todo chelewa. Utapata ploti sio yako. Fahari Homes. Netakonyo. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Geria uguthe nurandiha mbeca cia guka ndurandiha na ndiregete gukuriha no geria uguthe tondu riri ni mbeca wangombeire hau niho ndirenda kumenya ndugieterere nie ngunengere kiria ngukunengera muthuri ri kunegenia
agakindira muhoya ngiri 200 ndarenda kuhe ate ngiri 200 ni ciake ni muto wino ke uri kukingi hota kuikara kimenyaga ni unjura ngeire mwana Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Mururumo ushaba na metungumania imathaini Nduthini guku kwendaga mbia hiyo kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini totiroke kuganago ire cama daru na rimwe kamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni yajuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ninde cirutaga ngithie toro kana ngithamba. Ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maingĩ no tũrorerwo. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku nene dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha gakurehera mugithi propa wanake gukwira tiwendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4 na nuthu cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday na iko batoto ba moranga shoke tukurehere Yesu mwene wene ruteire kwambo mu tigecemanie netogie kariko wawa ndigwetaga baby yakwa Ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui na tuguthi na mbere na mohoro maitu ni ati mwaho wa atongoria a kiama kia UDA kuma gicua-ini ni utianirie riendekithire minista wa wenji wa mahiga magoro gutuika munini wa mutongoria wa bururi ithurano-ini ciukite. Makeria hindi ya mucemani wa ajumbe a UDA kuma mwena wa gicua-ini atongoria aya maigite njoho ndakinyanirie ikiro cia kuheo gituro kiu. Francis Madi ari na uhoro uyu na makeria. Ni hindi ya mucemanio wa jumbe a kiama kia UDA kuma mwena wa Mombasa uria uhanikite gicigo-ini kia ubunge kia Nyali. Mwandiki munene wa UDA niwe Hassan Omar Sarai akihuthira kamweke gaka guteaniria riendekithia ria atongoria aria makoretwo makiendekithia minista wa wenji wa mahiga ma goro guku bururi-ini niwe Hassan Joho aheo giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi githurano-ini giukite. Mimi sijui mimi Hassan Omar niingie kwa ballot box. Niko na Kindiki na Hassan Joho, mimi nipe Hassan Joho. Na kwa mimi hata kwa ajili Muislamu mwenzangu sijui tutoka Kibokoni pamoja. Kwani mimi natafuta kiongozi wa msimu ama natafuta kiongozi wa misimu? We are not negotiating the presidency. The presidency is William Ruto and Professor Abraham Kithure Kindiki. Atongoria ya magithie na mbere na gutetera mutongoria wa bururi niwe mugathe William Ruto iguru rigie njokanirio yake ya mĩario na atongoria a mũng'ethanĩro makiuga meguthie na mbere na kunyita mbaru utongoria wake. Wale kina Matiangi hawa kina Wamalwa huyu jamaa Mkabila Rigiji wawache hii mambo yao ya matusi, na wakiambiwa mambo ya ukweli waache kulialia. Waliambiwa jana sijui huyu hali kwangu yule hali kwangu, mumeambiwa muimarishe afya, waache kulala, ile
ile mambo mnafanya, urongo mwingi, propaganda nyingi, sabotage nyingi, hamuna track record, hamuna maendeleo yoyote. Tunataka tu kuhamasisha watu kikabila. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa kerĩ kĩa maabitha a borithi arĩa matũmĩtwo gũteithia mĩhang'o ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ gĩcokete gũkũ bũrũri-inĩ. Maumagarĩtio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja na kwamũkĩrwo nĩ maabitha anene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Maabitha aya nĩ matũgĩrĩtio nĩ wĩra wao gũkũ thirikari ĩgĩcakaya ikuũ cia abitha atatũ. Wangui wa Mwangi nĩ ũkũharĩrĩirie riboti ĩno. Utuko wa muthenya wa Jumaine kiharo-inĩ kinene kia ndege kia Jomo Kenyatta niguo gikundi gia keri kia maabitha a borithi aria matumitwo guteithia kuiga thayu bũrũri-inĩ wa Haiti makinyite makuwitwo ni ndege ya Kenya Airways. Maumagaritio ni munene wa borithi Douglas Kanja, gikeno kiao gucoka mucii mari agima gitina hithika guku makeina na gukungwira na nyimbo cia uhotani. Utungata wao wa ucamba wira-ini uyu ni ugathiriirio na njira nene ni gukorwo hamwe na guteithia gucokia thayu Haiti no maheithitie bũrũri wa Kenya gitio kia mwanya maitho-ini ma mabũrũri. We have received a second contingent of 215 officers from Haiti. This team has been there for the last 18 months and the team has done very well. We are all proud of the achievements that you've made, even as you wait for the rest of your colleagues to come back. And therefore, on behalf of the government and the ministry and the people of Kenya, I want to thank you. But we have also received a lot of gratitude from the Haitian people, from the Haitian leadership, from the leadership in Latin America and from around the world. You have made us very, very proud. No na gucoka kwa gugikunguyagirwo thirikari ni icakaite kurwo ni maabitha atatu aria makwirire wira-ini uyu guku makiruta kiraniro gia kurugama na family ciao. The mission was not without sacrifice. We honor the two brave colleagues, Kenyans, and the extra one who lost their lives in the line of duty. And before we proceed, I would want to ask that we observe a minute of silence in honor of our colleagues. Itua ria gutuma maabitha aya Haiti mwaka-ini wa 2023 ni undu wekirirwo nganja no guthie kwao na gutongoria mbuto ya hamwe ya maabitha a mabũrũri mangi ni kufutite nganja ici. We got the strategic guidance from His Excellency the President. He pronounced himself in the international arena that Kenya was willing to support the efforts to stabilize Haiti. And as you all know, we turned up to support the people of Haiti when many dared not to. Magieterera gucokereria wira-ini wao guku bũrũri-ini, maabitha aya ni mataritwo kuigithia wega mbeca iria mathukumite ihinda-ini riu marari Haiti niguo ituike cia kumaguna. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Peter Njuguna mwikuiro munene wa njuragano ya Chantel wa Ruguru, mwana ũrĩa wahithũkirio oragĩtwo na gatio kĩoro itũũra-inĩ rĩa Rititi Mathira, agĩtĩka thitango mweri wa gatano mwaka oro ũyũ. O ni thutha wa riboti ya ũthũrimi wake wa meciria ĩrĩkinyanĩirio mbere ya mũcirithania Maureen Odero wa igoti rĩa Nyĩrĩ kuga Njuguna nĩ arabatara ũthũrimi wa kerĩ wa mwĩrĩ etĩkĩte thitango o yothe. Njuguna ũrĩa ũkoretwo moko-inĩ ma borithi kuma tarĩki 8 mweri-inĩ mũhĩtũku rĩu ekũhingĩrwo njera-inĩ ya Kĩng'ong'o kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 48. Mũira acoketio igoti-inĩ, mũcirithania Odero no athĩte Njuguna etherwo wakiri wa thirikari muira tariki icio 5 mweri oro ucio riria tanyitio gukorwo gicoka ringi oro igoti-ini. He needs to be reassessed after 1 month. So therefore we shall mention after 1 month, which is on what date? We shall mention on 5th of May. In the meantime, the accused is remanded at Nyeri main prison and a reassessment to be undertaken
DR also to appoint an advocate to represent the accused. Rĩrĩa arĩmi marikĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda, ikundi cia arĩmi kuma matũra matiganĩte wodi-inĩ ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na mbegũ cia kũhanda na muoroto wa kũmahũra njeki. Nĩ tabarĩra ikinyanĩirio nĩ thirikari ya Nyandarua mũbango-inĩ wa kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa mĩmera yao ĩtĩkĩrĩte gwĩka wega kumana na ũcenjia wa rĩera. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno ona makĩria. Ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra arĩmi njeki kuma matũra ngũrani wadi-inĩ ya Shamata, thirikari ya Nyandarua nĩ hete makĩria ma arĩmi 1,000 mbegũ cia mbembe, itũngũrũ na karati nĩguo mahote gwĩkũria. Twoka gũkũrehera mũhuko ũyũ ũthiĩ ũhande nake Ngai ĩtĩkĩrĩurie mbura, nĩ kaba ũgetha ciringi ya wĩra ũngĩ na irio cianda cia indo ici Your Excellency iria instructed cigũrwo nĩ ũndũ wa gũkũ county nĩ ũndũ wa gũkũ area no nĩ mbembe iria ihĩtũkĩtio nĩ andũ metagwo KEPHIS. Hena bata mũno tũrore ũrĩmi witũ Nyandarua na gavana niĩ no ngũrie no atũhe mbembe. I would also wish and request you have a program ya AI. I would also request tuone ũrĩa tũgũteithia arĩmi aya ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe. Gavana Kĩarie Badirisha marĩ na atongoria angĩ maugĩte tabarĩra ĩno ĩrongoreirio kũhũra arĩmi njeki makĩria arĩa mahatĩrĩirio nĩ moritũ ma mũtũrĩre hamwe na arĩa akũrũ. Na nĩguo arĩmi mwena ũyũ makahota kũgunĩka, Badirisha amathingatĩte kũingĩra thothaitĩ-inĩ cia ũrĩmi nĩguo makagunĩka na tabarĩra ta ici o ũndũ ũmwe na gũkinyĩrwo na motungata mangĩ ma ũrĩmi. Mwena ũyũ wa Orborosat tutire turahota kunyitana tuthondeke cooperative. Ni ngwenda tunyitane athuri na atumia na atongoria na andu a kanitha twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ tũgũkĩria cooperative mwena ũyũ wa gũkũ iria-inĩ gũkũ Orborosat. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũtũteithia. Angĩkorwo nĩ wenda gũtũteithia mũtongoria wothe handũ harĩa arĩ nĩ ateithia andũ rĩu kwĩna mbura na rĩu kwĩna ũhoro wa mahanda. No tũhoe irio ici ko ciaumia maciaro maingĩ noguo tũgũtongana tuone kĩndũ tũgwĩkĩra mũhuko ciana citũ ithome mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ nĩguo gũteithia aikari gwĩkĩra ciringi mũhuko. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Orborosat Shamata gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩngatho Peter Mwangi. Kũngĩ nakuo mũingĩ wa matũra matiganĩte wadi-inĩ ya Kabiti na Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtambĩrio maĩ matheru ma kũnyua mĩciĩ-inĩ yao nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muasco. Na tũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria mũingĩ ũhoete thirikari nene na thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na maĩ maingĩ ma kũrĩma nĩguo matũra maya makũre. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kĩmwe kĩa matũra maingĩ marĩa kwa ihinda iraya gũkoretwo gũtarĩ maĩ matheru ma kũnyua ona thengia wa kaunti ya Murang'a gũkorwo nĩyo ĩheanaga maĩ ma demu ya Ndaka-inĩ kũrĩ kaunti tũrigainie. Nasema ni shukurani juu sasa nimeshapata maji hapa nyumbani kwangu, niko na maji, ila njapokuwa kuna watu ambao walikuwa wanatembelea huku kwa maboma wanaeneza watu. Kuna kampuni ambayo itawaletea maji ambayo sio ya Muasco. Ũingĩ wa maĩ mayo gathĩrĩirio nĩ nginya iganda ta gĩa gũkonyora matunda itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmĩri. Tarũ gũkũ tũrĩrĩ nĩ twendaga maĩ ta lita 150 o mũthenya. Nĩ twathiĩte kũrĩ andũ arĩa maheanaga maĩ mwena ũyũ wa Murang'a South na matiahotete gũtũhe nja. Koguo korwo matũteithia tũgĩe na maĩ nĩ tũramenya no tũhote gũkũra. Angĩ mateithĩkĩte na njĩra nene nĩ aikaria Maragwa Range arĩa marĩ na maĩ ma nginya kũrĩma na marĩa mategetwo demu-inĩ ya Maragwa 4. Na rĩrĩa twanagĩa na gathĩna nĩ tũhotaga gũkinyĩra wabici ya MP wa Maragwa Honorable Amaua na ndatũteithia mũno tondũ rĩrĩa twagire mĩberethi nĩ watũrehire mĩberethi kũhĩtũkĩra kwĩ president. Na ithuĩ rĩrĩa bara ĩraumĩrire tũramakire mũno tondũ tũraiguire andũ mareita andũ a Maragwa Range na marathi kwandamana kwa DO tũramona Maragwa kwa Muasco. No kĩhĩa gĩa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtihutanĩtie na bara icio ciku cia maĩ tondũ twĩ bara ĩrĩ kuo nĩ tondũ wa SREB
nĩ moritio nĩ thirikari ya kaunti magae mĩaka. No na aya makĩrahaga maĩ maya namba nene ya ikaria Maragwa matirĩ marakinyĩrwo nĩ maĩ na marakaĩra thirikari nene na ya kaunti gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka ta arĩa angĩ. Mamenereirie andũ arĩa marakungia ũteti wĩgiĩ ũtambia wa maĩ makiuga o kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. Niĩ ta mũtumia nĩ kĩeha mũno kũigua gũkĩrwo atĩ kwĩna mbara ya Mwasco na Mũcwasco, tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo tũhĩmbĩirie Mwasco mũno kuma rĩrĩa okire gũkũ Maragwa Ridge, tondũ nĩwe watũ introducire maĩ-inĩ matheru ma kũnyua maĩ treated. Kwoguo nĩ ingĩhoya ta mũtumia nĩ kaba mbara ici ingĩthira Mwasco athiĩ na mbere gũtũhe maĩ, tondũ tũtingĩenda kuona rĩngĩ tũgĩcoka ũhoro wa gũtaha maĩ na mĩtũngi na ũhoro-inĩ wa kũnyua maria. So ithu tingĩenda haro cia andũ marathiĩ rĩngĩ magathiĩ makarĩhwo na mũndũ eka mĩrũrũngano yake tũtoĩ nĩ ũ agacoka akehĩtania na Maragwa Ridge. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Bengi ya Equity o rĩngĩ nĩ yongereretie baita yao nginyagia bilioni 75.5. Baita ĩno yũkĩte na ĩgakorwo ĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kuma bilioni 48.8 mwaka mũhĩtũku. Baita ĩno nĩyo nene makĩria kwandĩkithio nĩ bengi ĩno gĩkĩro gĩtarĩ gĩakinyanĩrio nĩ bengi ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Ndagĩtarĩ James Mwangi aigĩte baita ĩno yumanĩte na kwĩhotera kwa bengi ĩno kũgacĩrithia motungata na kũhingũra honge ingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Arĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ, bengi ya Equity nĩ ĩkĩrũkĩtie gĩthimi kĩa baita ĩrĩa ĩtanyagwo makambuni-inĩ thutha wa kũiyũkia baita ya gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana mwaka mũhĩtũku wa 2025, kũrĩa ĩrathũkũmĩte baita ya bilioni 75.5 gũkĩringithanio na mwaka ũcio ũngĩ wa 2024 kũrĩa yathũkũmĩte bilioni 48.8. Harĩ mbeca icio dividend kana ene bengi nĩ mongererwo kuma dividend ĩrĩa mahetwo mwaka ũcio ũrathirire ya bilioni 16 mongererwo bilioni ingĩ 6 na nĩ makuona gĩcunjĩ kĩa mbeca kĩa mũigana wa bilioni 22. Onaguo mũthithũ wa aigithia wambatĩte na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana kuma tiririoni 1.4 mwaka wa 2024 nginya tiririoni 1.46 mwaka ũcio ũrathirire. Gũtambia mathagu ona kũhingũra honge ingĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ ũngĩ ũrehithĩirie bengi ĩno umithio mũnene. Rũhonge rũrĩa rũtongoretie nĩ rũhonge rwa DRC kũrĩa rũrathondekire bilioni 31. Rũhonge rwitũ rwa Rwanda kana bũrũri wa Rwanda naruo rũrathondeka profit ya hakuhĩ bilioni 7. Bengi ya Equity ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ahũri biacara a ikĩro ciothe kũrutia arĩa a gĩkĩro gĩa thĩ biũ. Bengi ĩno yambĩrĩirie tuge matũũra-inĩ rĩarĩ itũũra rĩa Kangema, ĩkĩnyitwo mbaru mũno nĩ andũ arĩa marĩ ngathĩ cia thĩ, na nĩkĩo tũtarĩ twariganĩrwo harĩa twaumĩte na harĩa tũgũthiĩ nao. Ciĩko cia ũtugani na gũtambũrũkĩria guoko gwatha arĩa hinyĩrĩrĩku nĩ gũtũmĩte bengi ĩno ĩtĩkĩrĩke mũno makĩria kũrĩ aigithia. Na nĩ ũĩ ta ciana citũ cia Wings to Fly, twĩna ciana rĩu 60,000 tũthomithĩtie, twĩna ciana 29,000 university. Itanya rĩa bengi ĩno nĩ kũhungura mabũrũri matanyihĩire 15 mbere ya mũthia wa mwaka wa 2030. Kuongerereka kwa baita ya bengi ya Equity, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ kumanĩte na kũgacĩrithio kwa motungata, rĩrĩ bengi ĩno ĩthiĩte na mbere na kũhingũra honge ingĩ mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV ndĩcikaro-inĩ nene cia bengi ya Equity mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Getu Wangari Maria wa Mũigana.
Na tuguthi na mbere kambuni ukinyaniria ya Safaricom ni kwambi mubango wa kuhithaga namba imwe cia uria uratuma mbeca iri ta njira ya kugitira namba ya mundu kuhuthirwo oru ona kana kuneo ekinai. Murugamiriri munene wa kambuni ino Peter Ndegwa akiuga ikinya riri oho niri kugitira muingi kumana na kuri ekinai aria meyoyagira namba cia mundu cia thimu matari na rutha na kwambiriria kumwagagia mundu ona kana kugeria kumuthiora hakiri nigetha mamuiye mbeca. Mubango uyu wirigirirwo kwambiririo tariki 24 mweri uyu wetatu ni kambuni ya Safaricom ikiranira gutacukia makinya mangi kurehe ugitiri makiria kuri ahuthiri a motungata ma Safaricom. We are really excited that now we are going to extend data minimization now to one of the biggest components of the transactions we do, which is the P2P, the persons to persons. M-Pesa started as a P2P service. So we are now going to be doing data minimization of the P2P. So today we're coming to talk about something really specific, which is around how we build trust. And trust is built by protecting data. And so today we're here to talk about how we want to continue to embody and to make sure that we are leveraging the trust that you're bestowed upon us as and when you use. Na tugithi na mbere ni ati fegi ya cooperative onyitanire na fegi ya UNCDF ni magite na ngwataniro ya kuhura njeki biashara nini cia nenda-ini na muigana wa shiringi milioni 233 wothe bururi-ini. Onyitaniro uyu ni itanya ria kunyitanira biashara nini gwa kahinda ka miaka 2 na kuhe ngombo kuri biashara ici niguo gukuria biashara. Iguru rioguo onyitaniro uyu ni ukuhotithia uturi wa mawira ma gwikuria kiwonjoria. Digital space in Kenya, as you know, offers employment to a number of our young people. We are told that almost 40% of the Kenyan GDP will be driven by MSMEs, especially in the digital space. So we are looking forward to be part of that. Our percentage is still very low, and we think if we invest and focus on digital platforms, we have an avenue to grow our economy as a country. And so partnership with the UN is really great because you are helping us to address a potential growth area. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. In 2022, Kiambu Governor Kimani Wamatangi set out to transform early childhood development, which was grappling with poor infrastructure. That dream, under the pillar of Leave No Child Behind, has since transformed into a remarkable achievement. 512 ECDE centers were constructed, offering modern PP1 and PP2 facilities that compete with private academies, a transformation that resonates with Sustainable Development Goal 4 on quality education. A robust feeding program now offers daily uji, eggs, and weekly maziwa freshi na Wamatangi, raising enrollment from 32,000 to 50,000. Learners also get free learning materials. Governor Kimani Wamatangi is shaping a brighter future for every child. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Moriaga, Jetago Peter Geshoke, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migoda na Top Care. Odo oyo okinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taito na ihenya. Top Care Lands, Top
mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Ukathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingĩ irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Kwigwatira rwimbo ru thiini wa thimu yaku rwitaro gambi ukuhihinya *860 *280# na uririkane Inoro nikuo mucie wa aini othe. Mutharaba niguo ruri ruria Jesu amurire na kwambwo ho iguru. Amwe ni mamuiguagira tha na makona ndabatie gukua. Noyo njira iria Ngai acagurite nigetha tukahonokio. Mona ta egutumbuka atakinyite riambiro, Simon Mokurene akimuteithia mutharaba na nikio o Jumaa turi gutwaraga itithio 14 cia njira ya mutharaba na gucoka gutiriha na igongona ikaru ria mitha. Niki kirosine roro niki dikora niki kyo uyu mami uyu ine ndauga ndigothie koretwo ngiguthaitha na ngakwariria wega kwa ihinda iraya muno unjitikirie njaranirie na baba. But Jokishua, you know, in a marriage, are you ready to explain? Are you ready to explain? Na tukigira thiini wa iharo citu ni ati bao ya mumwe ya muthaki Samuel Senyonjo ni weheire AFC Leopards point 3 miaraho ya umuthi magithakana na Robi United kiharo-ini kia Nyayo ngucanio-ini ya rigi nene bũrũri-inĩ ya Kenya Premier League. Senyonjo afugire bao ino gibindi-ini kia mbere ndagika-ini ya 13 na kuria anake a Godfrey Odul matanahota kurugamana na maumirira ndagika-ini cia referee wa gatagati. Riu Leopards aria ni ya keri rigi-ini matire thutha wa atongoria a Gor Mahia na points 7 guku na Robi United makigananiria namba kenda na points 33 thutha wa ngucanio 20 na 2. Kwenye kamba pembeni kwenye kona kule wanakujificha kuku wanaotaka kuchinjwa. Bodi ya gũtuithania macira kĩama-inĩ gĩa kũramata mũbira wa magũrũ African CAF nĩ ĩtunyũkithĩtie timu ya Senegal ũhotani wa mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2025 na kũnengera timu ya bũrũri wa Morocco. Kũringana na bodi ĩno, watho wa gĩcunjĩ kĩa 84 wa mbĩtĩka cia AFCON, Senegal nĩ matirikire ngucanio ĩyo, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kũnengerwo gĩkombe kĩu kũrĩ Morocco na ũhotani wa bao 3-0. Ndũmĩrĩri ĩno ya CAF
itumurite ndereti nenda-ini na itua ria muthia ririgirirwo kuma igoti-ini ria thi ria muvira bururi-ini wa Switzerland wona Senegal macokia cira riko. Ngucanio ya final ya Senegal maguthire Morocco na bao 1-0. Kugena kuo ni ati riri ligi nene ya iritu bururi-ini wa Kenya Women Premier League itanyitwo guthi na mbere na gucokereria kiumia giki. Kirabu gia Kibera Sacco Women no kwihariria marehariria. Ũũ nĩ thutha wa mũcemanio wa ira na ũtongoria wa FKF na kuria merirwo gukorwo makirirwo otoria arume makoragwo magikwo thini wa ligi kwa ihinda ria matuko mange. Irabu ici ikiuga mwihoko wao ni ligi-ini ino yukite ta iria ya arume niguo makorwo magiteithika. I'm having a great experience. You know, the girls have a great bunch of ladies, hardworking, great attitude. You know, they're receptive. Obviously, in the beginning, it was a little bit difficult because we were bringing in a lot of new ideas that they were not used to. But, you know, with time, they've adapted, and right now they're playing very well. The FKF, even the president, agreed that they're not running the league the way it's supposed to be run. They've done a very good job in giving us fixtures and standings after every weekend. So, but we believe that they need to do more because this league belongs to FKF, does not belong to us. So we have to cooperate as clubs and also with the FKF to be able to have a very good and quality league that is competitive. Muthaki Shai Gilgeous Alexander wa kirabu kia Oklahoma City thanda muthako wa ikabu ligi ya NBA Hawaii ni aramathire points 40 na guteithia thanda kwanura Orlando Magic na ikabu 113 kwa 105. Uyu urari uhotani wake ndakirumanirerio kuri kirabu gia City Thunder na kuria riu mareketie tigiti mondo-ini wa ngucanio ya playoffs. Muthaki ungi uracangire Hawaii ni Cheta akiongerera points 20. Muthaki Shai ni urari wa bata makiria bitika-ini no kuona arongereire points 19 kuota-ini oro hamwe na imatha ria 30 na ina ngucanio igathakwo cia center. Kirabu kia Magic kirari na ngucanio yao ya keri na kuhotwo kirumanirerio. The Magic turn it over, leading to Isaiah Joe going in comfortably. Then Banchero sticks with the shot, eventually gets the tip in to fall for 2. Hau no tuko tugikira mohoro maitu ma themwe gaturumo mangine wona cihanda wega thaa 3 no ririkane thini wa mohoro ma thaa 3 tukoragwo na ndagitari muthenya wa umuthi tuko tukirora horo wigie mirimu irerehagwo ni mai riri muyuro wa mai urathi na mbere kana mbura nene irathi na mbere na kura icigo itiganite bururi-ini. Ni rito riakwa ni wakarire wanyito muteithiririe na njira ya cieko ni Njoki Shege tugia kariko wona cihanda thaa 3 cia hwaine thina mbere na kwirorera Inooro TV.